Nĩ aikari a wodi ya Thika taũni arĩa marekinyĩtie wabici-inĩ ya MCA marĩ na mwĩhoko wa kwamũkĩra ũteithio wa basarĩ iria igũteithĩrĩria harĩ mathomo ma ciana ciao. Na thutha wa gweterera kwa ihinda nĩguo marakũranire arĩa marahetwo basarĩ ici ta aikari a mwena ũyũ na ũguo nĩ kũhenania mahenanĩtie. Nĩ twaiguanĩra hau biũ biũ. Kũringana na aikari aya, basarĩ ikoretwo ikĩheanwo na kĩmenyano kũrĩ andũ arĩa maumĩte kaunti-inĩ ingĩ na ũguo ciana iria ciumĩte bamĩrĩ-inĩ iria itehotete itikoretwo ikĩona ũteithio ũyũ. Aya nĩ andũ anja haha hatirĩ mũndũ ona ũmwe wa Ngoingwa na gũkũ nĩ Ngoingwa ona na ciana citũ ci macukuru na nĩtũrabatara basarĩ na tũtiraheo na basarĩ iraheanĩrwo gwitũ nja nona. Ona kaba citangĩaheanirwo basarĩ ici cingĩetereirwo ciganĩre andũ othe ake arĩa mara andũ arĩa needy maheo. Mwena-inĩ wake MCA wa wodi ĩno Andrew Kimani nĩetĩkĩrĩte atĩ gũtikoretwo na waragania hĩndĩ ya ũheani wa basarĩ kuona andũ amwe mahetwo mbeca nyingĩ thutha wa gũkorwo mahenanĩtie nĩ andigwa. Mũndũ wa Nyĩrĩ taũni na votagĩra Nyĩrĩ taũni tondũ ID ĩho na nĩronania nginya kũrĩa mũndũ aikagĩria kura ĩ yakinyire atĩa kũndũ kũu. Angĩ nĩ mahũrĩirwo thimũ na makauga atĩrĩrĩ, o nĩ connection ciao ciatũmire meke atĩa mone. Rĩu aikari magĩkaĩra MCA kũrora ndeto ĩno rĩngĩ kũrĩa areranĩire gũkanja basarĩ ciothe na kũheana kũrĩ arĩa matarehota. Ndigwĩtĩkĩra mũndũ wa Kĩrĩnyaga kaunti ĩngĩ na avotagĩra kũu oe ceki ĩ gwakwa obici atwarĩrwo, ĩyo nĩyo ngũkanja na nengere ũmwe wanyu ũrĩa wĩ guoko. Rĩu ta gũkũ gwitũ ĩ, tũĩ MC witũ na rĩu ndarĩ agĩũka agakora atĩ nĩ ciraheanwo nĩ mũndũ ũngĩ. Mwĩhoko wa aikari nĩ atĩ makaya mao nĩ megũthikĩrĩrio nĩguo mahote gũthomithia ciana ciao. Handũ-inĩ ha Kameme TV mohoro gĩtaũ, njĩtagwo Wainaina wa Kĩariĩ.